Onara soso agari akirima tatari. Soso agari arari akui kuhunduka mundu tostani. We, ni mundu mara keiguireire Ngai Mwathani. Ni mazinga umbwe. Niki. Soso agari kanitha yao ri, ni atwitaregete kubatithia inde-ini ni muno tondu tandarahuto ni mai mahehu. Kubatithia ukiri horo wa Mwathani. Niguta kora atiriri, ni atwitaregete muno kubatithio. No finally ri, ni aragegetikirire. Gubatithio kahora. Jate kahora. Ni atikiri gubatithio. No ndakora atiriri. Pastor nake ri, wa kanitha yao ri. Na kanitha kumutesa ndiui. Titona twitaregete kubatithio kahinda kanene ri. We, akamubatithia ndego kimurinda kiria. Rui. Kumurinda rui ri. We, akamutithia na thwa mai. Akamutithia tare aramwambatia. Kumwambatia atia? Yatara muruta na thwa mai, ura mundu aumaga na thwa mai gukona mundu na uma agibatithio. Akamutithia. Kamutithia muno. Ikora thaka we. Aramutithia na thwa amuruta ri. Soso agari arigoete kurigoya. Ndaona kakihota kuhihia. Ndaona kaginya kinyagu kuruto mai ni gutwarwo kanyaki-ini ri. Oi Ngai Mwathani, reke ngwire. Oya niwe cinare muginya ni kuhihia riera ritiraigana. Haria araiguirire arathi kuinaina ta thara. Ni heho. Ni heho tondu mundu mukuru no arabuna ndamenyete. Ndamenyete maundu ma mai mahehu we. Pastor nake ri no kuinsist yehi reke kana thwa mai mehia mathire. Mehia mathire atia mai batakiginirwo ni mai. Kiwe kana no maniru kabatingeninwo i. No reke ngikwire. Ina megida ndwa soso agari. No marera utara pastor kiria. Igoti ni ndwa kuinsist afatithie soso. Arafu ndwa kumutithia na thwa mai go. Soso agari haku hundukire be mundu no ni akurire soso cio. Ndakonda kiria guthuka agikagwo ati. Akirugaruga ta githeri kia noe. Tiguo. Kuracokire guthia atia? Arokirire. Arakorora wega aracoka aracenjia nguo. Aracoka roiga ekwenda cai muhio kana thubu. Nigetha mwiri wake ucokie hinya. No riu ri soso agari ena bunjo tondu niarega gucoka guthi kanitha iyo ri. Atariga ati menda kumuraga. Kumuraga ndiki. Ati pastor ekumwika uguo ni murakaru ri. Ona Sunday kiria guthie kanitha. Niki. Ati tona ta pastor guthie amwika kiundu gigi kiuru. Akiri horo wa gubatithio atakire ti undu muru. Ni mukuru ndaraiguithika we. No riu no ningito wega. No riu no wega na hunja mweka gwika maundu we extreme ati ureka maundu ugakiria githimi. Tiguo. Ni mahinda ma thiguku ngumuhoera Ngai amurathime muno. Tuguthira mbere na gukungwira ira ria thiguku twimenyere muno. Tuige thayo Ngai itu aturathime ithuothe. Thank you.